Ni ucoka keo ndo no rakeo ite Aya no sato ne komeruta So murali wa Farodhi wa Thayo TV ndakugeithia hwaini uyu kana kiroko giki kuringana na haria uratwirorera kana uratwamukira uri ni hwaini mwega Ngai witu atukinyithiria ono ringi na ni hwaini ingiuga ni muthenya wa mwanya muno makiria especially kuri andu aria maturumagirira ni tondu otore muwe ni ati umuthi niguo muthenya wa mwisho wa gucakaya mundu gwitwa Isaac nigetha turoke kumuhurukia muthenya wa rucio na koguo tuoka hwaini wa umuthi one tucokerie Ngai ngatho ni undu wa matuko macio Ngai arahete Isaac. Number 2 tugie na uhoro wa eulogize kana gucakaya Isaac na andu a family na makiri haha koguo ni tukugia na session ya mundu gukorwo kiaria uhoro wigia Isaac uria aramui kahinda karia mumenyete onokorwo ringi mwana niteria mwisho 2010 kuheana gapati kau makioine nake kana uria marakioine na hihi ona muikari uria raikaraga na mwana na ndikiri na sisters, brothers, uncles na aunties ugone kuga tukiri ginya na aria maciaranirwo na mamu wa Hiram na koguo tukiri represented wega twina brother uria mukuru wa Hiram tondu aciari a Hiram matire ho aciari biological muthuri na huruka na mutumia ithenya riu rioyagwo ni mwana uria mukuru na koguo akiri haha na ne gukorwo nake akiugo kaundu twina igogona muthenya wa rucio ria kuhurukia Isaac na wa mbere njugeri kuraihu muno in fact kagongo andu aria matoe kagongo ni takirima nikio haretwo kagongo koguo ni handwe orakia bata hakuhe kirima-ini kiria kia Aberdare na guthie ndironire ni around 4 hours and a half na gucoka taguo meaning twina ihinda inini muno muthenya wa rucio gukorwo tukihurukia Isaac na tucoke tondu thiini wa 12 hours ni kuga twina mathaa mana ma guthie mathaa mana ma gucoka na hihi mathaa mana ma kuhurukia Isaac meaning no nginya tukiume tene guku koguo nikio tuona tuke gatena tene hanini na nigetha tugie na uhoro cio wakwa rihoro wigia Isaac na ningi andu makometene nigetha tuhote gukura rucio tene nyembe njuge mathiko mekuri itura ria kagongo kuria mami wa Hiram kana Isaac ahetwo mugunda ni kwa Isaac akahurukio mbirira ni yajirwo everything is set na muthenya wa rucio andu magatungana kuria KU funeral mortuary thinacara na nuthu cia rucini meaning andu othe mabatie gukorwo makinyite mortuary by 6:30 na wona makinya 6:30 mone mwere between 6:45 ginyagia around 7:15 na ngigo gudira 7:15 tondu ni joni hakona service kanini gekagirwo ku nigetha by 7:30 gari ciothe ikure
na ngari ya kura ndigeterera ri angi nitugakorwo na meeting point iria tuga communicate before tukurite nigetha andu magakorwo mbere kana hihi akohe mundu koyo njira amenye meeting point yako tukuiga ni ndu nyunjeru nigetha na guku njira gutiri horo wa guthie tugitanagirira until tucemani ithuothe hare meeting point ine. Undu ucio ngi ni ati tukiri na mifango mingi kuria ni tukageria kuhika koguo ikorwo ni ugakorwo umite na njira tofauti ni wega tuge ni tura survey ile farafara cieri iri ihuthika guthie kundu ku na turona farafara ya Ndonyo Njeru niyo easier na niyo at least onoko ti njega ni better gukira farafara ile ya Wanjohi. Farafara ya Wanjohi wa Migera he handu hagakinya no utigire ngari woe nduthi na nduthi no ikurekie ndoro-ini. Farafara iyo ti njega na hanini ni manira thondekwo no ni kuraura kundu ku. Undu ucio ngikwina mbura kundu ku meaning hari gapati tugaikorokia ithanduko na moko around 200 or 300 meters nigetha tugithie haria tubangite kana twambite hema itu. Koguo machine maundu tungwenda ku quote nigetha in case ni uroka tukagere njira ria gicoka ikugiguthinie na maundu mothe kure ni tubangite irio cikoima Nairobi and all the systems na maundu mothe mabangirwo guku na ni turahotire kugia na guthie ku muthenya wa ira turaikara thi na shifu turona na muthuri wa itura wa nyumba 10 na turagia na undu ucio wa guikara na kwaraniria na nikio maundu macio nginya mohoro wigie kwenja irima hamwe na gutigirira hema ni ciambo wega ni ciarario na maundu mothe matuika successful ona andu acio irima uko makirugirwo turatige tubanga maundu macio mothe. Koguo nyambe njoe mwekeo before njikite introduction ya maundu maria mangi mothe ndimucokerie ngatho ni undu wa weruteri wanyu munene ni undu wa kwiheana guthika Isaac tutego struggle tiga ni omwe wanyu ra participate ndio uria tungirekire no ni murarire kuhurukia Isaac tondu ni murendete Isaac. Ndenda kuwe mwekeo nyambe nyiti ogeni mundu gwitwo Wanjiru da birira Wanjiru tondu niwe ugutuhoithia nigetha tunyite ogeni thiini wa gikero giki na ningi ahoere undu uyu before tugithiete na mbere na uria tugubangite muthenya wa umuthi. Karibu sana Wanjiru. Murega eroreri ni njitagwo Wanjiru the sister Hiram ni third born hoini wa umuthi tugomanite brothers and sisters tuke umundu aririkane Isaac uria aramui uria anakorwo nake na mbere tukwamba tuhoe Ngai tondu niwe wari nundu ukianjiriria kina thaa ici no Ngai ona hindi yo Isaac arari muoyo no Ngai ona thaa ici atutigite no Ngai na Ngai ndatutiganirie gutiri undu no muthiite uru yakoretwo na ithui riu ngwenda tuhoe. Jehova Ngai kigongona githeru kia matu-ini we uturamuo tene na tene Ngai Ibrahim Isaka na Jakubu hwaini wa muthi ni tuoka haha hari we Ngai witu tondu twiraga tugwitage gutuko na muthenya turagi tutiraga niki gugwita kaingi ni tuka gugwita Ngai tunyitanire family no itu we kigongona githeru kia matu-ini tukwambararia ritwa riaku na tuge we Ngai na gutiri ungi uhana tawe ni tuonete hinya waku ona wendo waku Ngai witu nyamu we utuonetie wendo ona riria Ngai witu kwina mathina Ngai witu ukahe ngoro citu hinya ona riria ciranyamarika we Ngai kihoti wa Jakubu ni wega kigongona githeru kia matu-ini ni undu o riria Ngai witu waumirire we urio Ngai witu na nikio wikarite na ithui ritwa riaku rigocwo na riambario tene na tene. Nigugucokeria ngatho Ngai witu tondu gutiri thina ona umwe wonekete Ngai witu ona kana ndwari one mwe ikoneka makiria Ngai witu ni wigocithiti muthinjiri mwega ni thengio Ngai witu ni kugocithio nene waku ni thengio Ngai witu ni kwambararia ritwa riaku thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ni tuga ni wega Ngai kigongona githeru kia matu-ini ona haria hatigarite we niwe Ngai witu twetereire na tutire Ngai ungi otiga we mwihoko witu tuigite hari we kigongona githeru kia matu-ini undu Ngai witu acoka na thutha muthinjiri mwega ritwa riaku no rio tukagoca kigongona kia matu-ini ndakuhoya Ngai witu njitikitie
wĩra wa mũtharaba wa Jesũ Kristo, atĩ ona igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ mũthenya wa rũciũ kĩgongona nĩrĩkarĩkĩrĩra wega na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgathiĩ ũru tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo, maũndũ mothe me moko-inĩ maku. Ũndũ wothe Ngai witũ ũkũhanĩka kwanjia rĩu, gwata ona rũciũ wothe twaiga moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo, Ngai witũ ona thabarĩ ĩrĩa tũkoha we nĩwe ndereba witũ. Tũgathiĩ na ngari ithondeketwo na moko ma andũ Ngai witũ. We nowe twetereire na tũgakwĩhoka Ngai witũ. Wathane Ngai witũ kũrĩa maũndũ moru mangĩkorwo makĩoheria andũ Ngai. Thakame ya Jesũ Kristo ĩtũthiĩ mbere. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo, kĩrĩa twakararia Ngai witũ na twarangarĩria rungu rwa makinya maitũ nĩ ũthamaki wothe Ngai witũ wa roho mũũru. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ, arĩa wĩtongereirie matirĩ mahotwo Ngai na matikahotwo tene na tene. Nĩamu Ngai witũ twĩraga tũtũkie mũrũguo Jesũ Kristo. Nĩamu okire na ũthamaki wake Ngai witũ na akĩonania gũtoria Ngai witũ. Ona ithuĩ nĩtũgũtoria na ngoro citũ nĩikũgĩa na hinya Ngai. Na nĩnjũĩ nĩũgũtũhe kĩanjĩrĩria kĩerũ Ngai, tondũ we wĩ Ngai kĩhoti wa Jakubu. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo, Ngai witũ tũtirĩ Ngai witũ na ũũgĩ wa maũndũ marĩa mothe Ngai witũ me mbere. No we wĩho Ngai witũ, maũndũ mothe nĩmekwagĩrĩra na nĩmegũthiĩ wega. Nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo, ndũgatũtiganĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũgocithie rĩtwa rĩaku Ngai witũ, nĩamu wĩgocithagia ũũru-inĩ kĩgongona. Gwata ona kwĩgocithia Ngai witũ rĩrĩa gwĩ gĩkeno. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ, we ũtũraga wĩ Ngai ona gũkuĩtwo Ngai. Ona rĩrĩa andũ matũrĩte muoyo ũrĩ o Ngai, na ndũcenjagia Ngai witũ. Na nĩkĩo tũkwĩhokete na tũgakwĩrĩgĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo, Ngai witũ maũndũ mothe me moko-inĩ maku kĩgongona. Thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi, ndahona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra session ya mũthenya wa ũmũthĩ, na mũno makĩria na gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ. Koguo lakini mioyoni mwetu taishi, pumzika kwa amani. Haleluya. Pumzika kwa amani mikononi mwa Bwana, salama milele. Ingawa mioyo yetu inaumia sana, tutaonana tena mwisho wa safari. Kwaheri Haisa, usiogope tena, maumivu yamekwisha, umepata pumziko. Tutahifadhi kumbukumbu zako daima, mpaka siku tutakapokutana tena. Hakuna aliyedhani siku hii ingefika. Tabasamu lako bado latuishi mioyoni. Umeondoka ghafla bila kusema kwaheri, lakini upendo wako hautafutika kamwe. Tulicheka pamoja, tulitembea pamoja, leo machozi ndiyo lugha yetu. Mungu akupokee kwa mikono ya huruma, upumzike salama milele. Kwaheri Isa, pumzika kwa amani mikononi mwa Bwana, salama milele. Ingawa mioyo yetu inaumia sana, tutaonana tena
kukumbuka kila siku ya maisha, kwa wema, upendo na furaha uliotuachia. Ingawa machozi haya hayaishi leo, tumaini letu limo kwa Mungu. Siku moja tutaimba pamoja tena, penye huzuni haitakuwepo tena. Bwana akulaze mahali pa utulivu, ambapo hakuna maumivu wala machozi. Roho yako ipate pumziko la milele, mpaka siku ya ufufuo wa utukufu. Kwaheri Isaac, pumzika kwa amani mikononi mwa Bwana, salama milele. Ingawa machozi yanatutirika leo, tutakutana tena pale za Bwana. Tutakuona tena, tutakuona tena. Pumzika kwa amani. Isaac, pumzika kwa amani. Okay, thank you so much. Na uguo niguo gukiri ati Isaac aciarirwo mwaka wa 2000 na riu ni arakihukurukire mwaka wa 2026. Gwenda twambiririe na Hiram oyo ndagika cigana ona nigetha eulogize Isaac. Ni araikarangite na Isaac kwa ihinda we miaka 13 ti kindu kinini. Hari tondu hihi aroitwo Isaac ithuĩ tũtoĩ na tũtangĩramenyire, na koguo reke nguhe mweke Hiram nigetha warie ũrĩa wĩ Isaac mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩroka kũmũhurũkia mũthenya wa rũciũ. Karibu. Na mugeithia muno eroreria Baruthi wa Thayo TV. Umuthi ni muthenya wa mwisho wa gukorwo tugicakaya mundu gwitwo Isaac. Isaac ni brother yakwa, na Isaac aciarirwo mwaka-inĩ wa 2000 mweri wa kenda tariki 3, na aciarĩtwe mwana wa kawaida, na agĩkũra wega, agĩkinya mĩaka 4 akĩrwara mũrimũ wa meningitis na agĩtuĩka wa kũra maitho na kwaria na kũigua. Later on, after 6 months, hau ũkũrũ-inĩ wa mĩaka 4, my mom na my dad nĩmerirwo nĩmekuona change ĩrĩa yokire nĩ ya mũrimũ wa kĩbaba nĩguo epilepsy. Na kwĩ mwaka-inĩ wa 2014, after my mom gũkua, Isaac nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, na tũgĩkorwo twĩ in and out thibitarĩ wa Naivasha level 4 hospital. Hĩndĩ ĩyo wetagwo level 4, no thaa ici nĩ level 5. Tũgĩkorwo twĩ kũu in and out in the hospital for several times. Na kwĩ mwaka-inĩ wa 2015, Isaac nĩ twaheirwo referral ya gũthiĩ Kĩjabi, na kĩthimo kĩrwo ena throat cancer,
na ukinyia hau Isaac ni athondekeirwo kuu for 2 weeks 3 days na thina ucio gituika ni wa guthira na ngicokera uguo ndiraheana rugano ru ni mundu toi Isaac na mundu tari waigua rugano rwake rwa ndwari yake na kwi mwaka-ini last year 2025 last year Isaac ni arambiriirie ningi guthinio ni mwiri na ni turakoretwo tumutwarite thibitari ciganona na agakorwo agithondekwo na nginya gukinyaniria mweri 29 mweri wa mugwanja niho Ngai witu arakunjire hama na thabari ya Isaac iratuka ya gukura na ni undu uri ngiuga ni uria ndiroi Isaac witu. Isaac ni ndimui Isaac ona muigwe na mathina macio mothe Isaac ni aranjui ni ndiramuhutagia guoko akanjigua. Isaac ni ingiramuhutiria uguo nurona ni aratheka kana ageka kaundu. Isaac undu ungi arekaga ni ungirahingurire murango hindi yo atarari murwaru ati last year uguo arakorirwo agithinio ni mwiri before arwarite. Isaac ni urahinguraga murango akeyukiria. Isaac ni aregaruraga nginya uriri riu waga kuikara ukimuroraga kana twi bedroom CCTV korwo itari njakie Isaac ni angiregarurire agwe. So turaikaraga tukimuroraga tondu ni aregaruraga na arakoretwo mwana mwega fiu. Isaac ni reke ndimwire haria ni ndiraigite Isaac ndamuigite ngoro-ini yakwa fiu na ngamwenda na wendo wa mwanya tondu hingo ciothe Isaac angirarwarire kana ni akorore kana ni agie na kukiria collapse kibaba ringi ambia gwithukathuka uguo ni ngoro yakwa ni irainamaga na ngaigua ndina thina mwingi muno na to nie tu ni Ngai ni aheire mutumia mwega, mutumia unyendete, mutumia tugereire mathina nake. Hingo ciothe Isaac amurwaru turaremagwo kuria fiu twina mutumia wakwa turakoragwo twina kia kiingi muno no Ngai witu ni mwihokeku na ni mwigua tha tondu ihinda riu twakoretwo twina Isaac ni mutumia wakwa twikarite nake room yake 6 na mutumia wakwa ni acceptite Isaac na ciugo cia mutumia wakwa njirire angikorwo ni nyendete brother yakwa na ngamwitikira na nituriaga na nitunyuaga o uguo ekuhikira o uguo tutarie na ni muthuri wake ni ndonire kumbe Ngai ni anyendete ni kuhe mutumia uyu na wendo cio wa kwenda Isaac ukihururikira tondu reke ndimwire hari handu hangi mundu akinyaga ukaigua ringi nurirwo ni hinya tondu kuri andu angi moka muturire-ini wako makanjuria Hiram ukahikia u na nu ugagwitikira na mutumia na mwana waku no Ngai wako ni andumeire mundeithia na nginya ona ihinda riri mutumia wakwa arakoretwo agitikira Isaac care iria yagiriire na ngacokeria Ngai ngatho tondu Ngai nioi ihinda riake na mathaa ria gukagira Isaac o ta uria kwari ihinda riria Isaac atuikira no akumbika ndaini ya mami na gugituika ni gwakinya ihinda ria Isaac guka thino o uguo noguo Ngai arakinyaniire ihinda ati kuratuika mahinda na mathaa ni make na muthenya ni wake ucio ni urakinyire wa hama ya Isaac ya gutuikania kuma thino na ngera Ngai witu ahe thayu na ahe ngoro yakwa thayu tondu Ngai witu ni mwihokeku ni undu uri ngienda kwira andu ni wega muno na ndimere Ngai witu amarathime ni mukoretwo mwi support nene muno hari nie na family yakwa na Isaac tondu Isaac arari niwe reke njuge andu ingi aria manjui Hiram Isaac arari ta my first born tondu ni ndirendete mwana ucio fiu na kindu giothe kiega ri Ngai witu ni akiendete na ngacokeria Ngai ngatho tondu Ngai ni mwihokeku
Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga tondũ ihinda ta rĩrĩ rĩu rĩgũkinya ta haha atĩ ũkĩmenyaga atĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo Isaac tũrathiĩ kũmuona harĩa ũguo na atuĩke wa gwĩkĩrwo nyũmba-inĩ yake. Mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ũkũ understand ũcio mũndũ nĩ akoragwo mũtukanĩre, no nĩ ndĩrahoya Ngai witũ nĩ akũhe ngoro yakwa thayũ o gwatauna family yakwa ona mũtumia wakwa, nĩ tondũ ũndũ ũyũ wa Isaac nĩ ũndũ mũndũ angĩũrora na njĩra ĩngĩ nĩ ũndũ wa magegania, tondũ ingĩrora kũringana na maũndũ marĩa hetũkĩire na Isaac ndirĩ ndakua ngoro. Isaac nĩ ta Ngai wamũtũmagĩra ona kũrwara gwake ona kũhana ũguo, Ngai nĩ atuĩte atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mami na baba nĩ hakagĩa mwana ũmwe wakorwo ena wathe na nĩ agatĩkĩrwo kĩa nĩ mwana ũmwe wao. Na nĩ niĩ ngera Ngai nĩ thengio tondũ Ngai nĩ oĩ ngoro yakwa na nĩ oĩ maũthĩ makwa mothe na nĩ anjũĩ ũrĩa ngoragwo. Ngera Ngai ũcio na ngera Ngai ũyũ arotũgĩra tondũ nĩwe ũĩ kũhanda ona gũkũria ona kũgetha. Ngamwĩra nĩ thengio tondũ Isaac ararĩ ta ndaraca ya mũtũrĩre witũ na ciana citũ, nĩ tondũ Ngai nĩwe wathondekete ũndũ ũcio na agakururĩra na agakinyia atĩ haha nĩho Isaac akatuĩka wa kũhurũka na haha nĩho mũtũrĩre wa ciana ciao ũgakorwo ũkinyĩte na maũndũ mao nĩ magakorwo magĩrĩire. Ũndũ ũngĩ ona kũrĩ ũkĩha ũguo nĩ ngũcokeria mũthuri ũyũ gwĩtwo Baruthi wa Thayũ. Baruthi wa Thayũ nĩ atuĩkĩte support nene mũno mũno. Mũngĩrora kuma 2020 mweri 20 Baruthi ndarĩ atũtiganĩria ona korwo kwanagĩa na tũmĩrĩmo ũguo na tũmĩikũrũko. Baruthi akoretwo eta mũciari thĩinĩ wa family yakwa, eta baba, nĩ akoretwo arĩ ũteithio mũnene harĩ niĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Isaac atuĩka nĩ wa kũrwara nĩ arokaga ona gũkorwo akĩmũrora na agakorwo nĩ arahota kwaria na andũ na magakorwo makĩmũsupport in terms of o rĩngĩ okorwo nĩ mbeca cia thibitarĩ, ndawa ũguo diapers. Ngera Ngai witũ ũrĩa ũrathimanaga, Baruthi Ngai witũ arokũrathima, arokuongerera matukũ na ngoro ĩyo ũkoragwo nayo ndũkananyihanyihĩrwo. Wega wa Ngai ũrotũrania nawe tondũ nĩ ũkoretwo wĩ gĩtugĩ kĩnene thĩinĩ wa family yakwa na thĩinĩ wa family nyingĩ. Ũndũ ũyũ wambĩrĩirie Ngai ndakanareke ũnyihanyihe thĩinĩ waku tondũ nĩ wĩkĩte wega. Tondũ mwĩroreri ũndũ ũrĩa rũgano rũrũ rwitũ na family, yani twĩta family ya Baruthi, tondũ Baruthi ũngĩrora ithuĩ nĩ ta ithuĩ family yaku ĩrĩa ũĩ. Rũgano rũrũ rwitũ mwĩroreri ũngĩrũrora no ruo na njĩra ĩngĩ, ti ya kĩmwĩrĩ, ya kĩroho, wone Ngai ũrĩa arũmbũyagia kũrĩ arĩa mamwĩhokete. Tondũ niĩ ũmũthĩ toĩ ona kwĩna maithori ũũ ndiũĩ nĩ tũgakinya haha, ndiũĩ nĩ hagakorwo atĩ mũthenya. Niĩ ndĩrera Ngai witũ ũi Mwathani nĩ wega mũthamaki. Baruthi rĩngĩ nĩ ngiraga rĩngĩ ona ũguo kũrĩ ũguo ngeuria korwo mwana ũyũ witũ arahurũkire twĩnake rĩ ingĩrĩha Baruthi. No Ngai witũ arokũrathima Baruthi tondũ ndiũĩ ũrĩa ingĩkwĩra, no Ngai wĩ matu-inĩ nĩwe ũĩ. No njarie ciugo nyingĩ haha, no ciugo cia mũico cina Ngai ciĩgiĩ mũtũrĩre waku nĩ ũrĩa ũkoretwo, na mũno mũno njokeria mũtumia wa Baruthi ngatho nĩ tondũ mũthuri ũyũ ena mũtumia na ciana, no mũtumia wake nĩ etĩkĩrĩtie mũthuri ũyũ atĩ onokorwo ena family yake ĩrĩa eciarĩire, nĩ oĩ mũtumia wa Baruthi nĩ oĩ Baruthi ena family ĩngĩ na hau ĩrĩa ĩtagwo family ya Hiram na Isaac. Na hingo ciothe ona ingĩrahũrire thimũ rĩngĩ maybe no akorirwe toro kana hĩndĩ Baruthi ataraiguaga wega, no Baruthi ingĩrahũrire thimũ ndĩmwĩre Isaac tu nĩ mũrwaru, nĩ aratĩkagia action hau kana akanjĩra rũciũ nĩ ngoka. Na ihinda rĩrĩ ona ũguo Isaac arahurũkire, Baruthi rĩrĩa aiguire ũguo
atigire wĩra wake handũ arĩ mũcemanio, okire direct, tondũ ithuĩ na Isaac hĩndĩ ĩno ahurũkire, tũtietĩkagia atĩ Isaac nĩ ahurũkĩte, ona ndagĩtarĩ ũrĩa okire kũmũthima tũtietĩkagia, ithuĩ twetĩkirie atĩ twakinya mocarĩ kũrĩa KU referral nĩguo twetĩkirie, na ngacokeria Ngai ngatho. Na oguo niĩ ndĩrathiĩte ona mbere gũtĩkĩra brother yakwa Kĩa, Baruthi nĩ ndĩrakwĩra maita maingĩ atĩ oguo ndĩramũtĩkagĩra Kĩa, kũrĩ na ciana nyingĩ na hau nja cihana Isaac itarĩ na mũcirori, nyingĩ ciacio nĩ ikoragwo family ithinĩkanĩtio kaũndũ kangĩ. Niĩ Baruthi nĩ ngereire gacĩra kau gothe, hatirĩ ũndũ ingĩtarĩrio atĩ, na hatirĩ handũ ingĩrũgama atĩ njorote mũtumia kana mũthuri kana mwana wĩna wathe. Nĩ njũĩ ruo rũu, niĩ nĩ ngũhoya Ngai atĩ ũguo ndĩraroraga Isaac, ona thiĩ ona mbere kũrora ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, ona okorwo e haraihu atĩa, nĩ ndĩhotaga gũthiĩ na nga make sure ũndũ ũcio kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa kana mbeũ ĩyo ĩ thĩinĩ wakwa ya kũrora ciana cina mawathe ndigũtigithĩria. Na Ngai witũ wa muoyo amũrathime. Amen. Yes. Kuondoka kwako kumekuja ghafla, mioyo yetu imevunjika. Murega eroreri amarĩtwo njĩtagwo Jane Wanjikũ kana wa Kamau. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra ihinda ta rĩrĩ. Ndĩmwĩre Isaac ararĩ ta mwana witũ wa mbere, first born. Tũramwendete nginya gũka gũkua gwake. Isaac arĩ mwega, ndararĩ ũru na mũndũ, aikaraga ehorereire. Ndiũrĩ ingĩtarĩria ta ũrĩa twendete Isaac biũ biũ, nginya agĩũka gũkua akuire moko-inĩ makwa. Ni vigumu kuamini kwamba umeondoka. Tulitamani tubaki nawe hata kwa dakika moja, lakini Mungu amekuita nyumbani ukapumzike katika amani ya milele. Tutahifadhi kila kumbukumbu, kila neno na kila tabasamu mpaka siku tutakapokutana tena, tutalisahau jina lako. Kwaheri kwa sasa tu, tutakutana tena mbele za Bwana, ingawa machozi yanatutiririka. Ndo wako hautafutika. Tutahifadhi kumbukumbu zote ndani ya mioyo yetu milele. Lala salama ndugu yetu mpendwa, mpaka tutakapo kutana tena. Siku moja machozi yatakoma na huzuni itageuka kuwa furaha. Lala salama Isaac, tutakuona tena siku milele ya utukufu. Haya, okay, thank you. Kajatekelia sister Hiram oke haha
kabisa. Leo tunakuaga kwa machozi, lakini mioyoni mwetu taishi milele. Pumzika kwa amani. Pumzika kwa amani mikononi mwa Bwana, salama milele. Ingawa mioyo yetu inaulia sana, tutaona. Ngumugeithia ringi eroreri ni njitagwo Jane Wanjiru, o ta uria ngumwirite ndi ni third born na nini Isaac araumite thutha, na ndiri na maingi ngiririkana ma Isaac no ndingiaga tutina ndanakorwo nake hakuhi. Kiri ngiririkana kia Isaac no ũndũ ũrĩa ingiuga, korwo Isaac nĩonaga kwaria andũ arĩa makoragwo na vibe, Isaac he was the one. Tondũ ingĩririkana tũrĩ anini nĩ ndatũmire nginya Isaac aingĩre cukuru, tondũ nĩ areraga mũno ngĩthiĩ cukuru natharĩ, harĩa Isaac aragĩria akona gũthiĩ. Ingĩatuire nĩ gũtwarwo cukuru kana njũkĩrio na hitho, okagĩra ihenya mũno akauga niĩ ndiratigwo. So natharĩ nĩ twathomire nake onokorwo mwaka ndwathirire. Ũndũ ũngĩ ingĩririkana wake, arĩ mwana ũrĩa ũkoragwo wĩ chiafu mũno, tondũ niĩ nake nĩ twarũagĩra gũkorwo na mami mũno. Obviously ndarĩ gatagatĩ ka boys, Maine mbere, Hiramu na niĩ na rĩu Isaac. Ũrĩa mũĩ mwana wa kairĩtu ona hena ka last born nĩ akoragwo hakuhĩ mũno. Rĩu nĩ akoragwo nĩ niĩ batiĩ gũkorwo haha, angĩathire angore ngomete he mami, nĩokaga na akanjũkĩria akanjĩra hera haha nĩ niĩ batiĩ gũkorwo ho nĩ kana. Yani ingiuga arĩ na vibe ciake tu. Kuma hau ũndũ ũngĩ ingĩririkana wa Isaac, he hĩndĩ Hiramu athomagĩra kothi na ndahinga cukuru nĩ anjĩtire njũke tũikare nake hanini, na tũgĩikara nake mweri. We agathiĩ cukuru ngatigwo na Isaac. Isaac nĩ amenyaga andũ ao, tondũ ona Isaac mũmenyerane hanini ũguo, ũthiĩ ũmũnyite guoko, yani akũhũrũndagi guoko, ũkona tu onokorwo maitho maya matirona, makemana kũu thĩinĩ nĩ arona na nĩ arafeel. Wathiĩ wamũnyita guoko ũguo akamba agakũnyita guoko ũguo, ũkona he ũndũ ũrathiĩ thĩinĩ wake, onokorwo ndarona gũkuona life na kũu hena feelings ĩramwĩra ũyũ nĩ brother yakwa kana nĩ sister yakwa. Ũndũ ũngĩ ingiuga wa Isaac, o ta ũguo ngugĩte, Isaac onokorwo ndahotaga kwĩĩkĩra ũndũ ona kũruga, Isaac ararĩ mũndũ ũrĩa ikiuga ingĩtarĩria njuge ararĩ mũndũ atĩ Isaac nĩ aremenya kĩrĩa arenda. In terms of food, Isaac ndangĩrĩa kĩndũ gĩothe onokorwo ndarona kĩrĩa mũraruga. Isaac alikuwa ule guy huwezi enda umpe tu chochote, zingine alikuwa anakataa, unaenda tu unampe na anakataa. Ukimpelekea yenye tu anataka, anakula vizuri sana. So alikuwa tu na vibe zake. Mimi kwangu naweza sema kwa hiyo life ya Isaac sijakosa kukaa na yeye. Kuna time nimekaa na yeye na Shiko na Hiram around 3 months hivyo, na unaona kabisa ukienda tu Isaac ni arakomenya kuhingura murango gwa gukomete otogwa Hiram uga, ukona ni respond na ihenya muno. Ũndũ ũngĩ ingĩririkana wa Isaac, nĩ endete ithako muno. Isaac rĩrĩa arwarire, nyũmba ya cũcũ witũ yarĩ nene
na nĩ arĩ a mbaũ. So focus yake ndamĩteire, ona maitho mora ũndũ ingĩririkana nĩ twathiaga tũkĩenda athake, twathiaga tũkamũnyitithia nyũmba ĩyo na alikuwa na yani gũteng'era piũ, amĩthiũrũrũkaga ũguo ateng'erete biũ. No ndirikane mau mothe tondũ nĩ twamenyaga nĩ arenda gũthaka. Rĩu ũndũ ũrĩa warĩ ho na ũrĩa tũngĩamwĩkĩire, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo tũrĩ anini ndiũĩ kana thĩinĩ wake nĩ aririkanaga ũrĩa ekaga, ona maitho mora nĩ athiaga na akaririkana ũrĩa ekaga. Rĩu no harĩa atangĩ nĩ ũrathaka nake kana nĩ ũrateng'era ũrĩa arateng'era, no wende nĩ ateng'era agathaka. No ndirikane vibe ciake ũrĩa twagiana tũrĩ ciana ũguo tũmanĩte thutha kũng'ang'anĩra mami nginya hau. Ũndũ ũngĩ ingiuga nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ mũtũrĩre ũcio wa ithaka, ti mũtũrĩre ũrarĩ mũhũthũ, tondũ arĩa marwarire nao meningitis ĩyo rĩ aingĩ nĩ makuire, marĩ ciana 6 magĩkua magĩtigara Isaac na kangĩ kau gatigarire gakũraga o mũtwe tu ũgakũra, mwĩrĩ ndũrakũra, ona thaa ici ndiũĩ kana arĩ oho. Isaac ararĩ na hinya, mũndũ ũrĩa ũngiuga it's like he was a hero, yani mũndũ wĩna hinya, gũkorwo atĩ nĩ agereire moritũ maingĩ bado akarũgama, ona gũthiĩ atĩa bado akarũgama. Ta hĩndĩ ĩyo Hiramu ahũrĩire thimũ tondũ anjĩrire nĩ indo ndathambagia, ngiuga Isaac aca, tondũ nĩ ũndũ ũtarĩ wakira ũgeciria na ndũngĩhiũha gwĩciria, tondũ mĩaka ĩrĩa arũĩte mĩaka ĩyo yothe ndũngĩhiũha gwĩciria atĩ no atũtige. Rĩu rĩrĩa anjĩrire rĩ ndoire kiugo kĩrĩa nĩta ngiuga reke ndagĩtarĩ oke Hiramu nĩ akũhe respond ũrĩa gũgũkorwo. Rĩu nĩguo rĩrĩa anjĩrire atĩ nĩ mathiĩ kuoya marũa nĩguo ndetĩkirie, na ngiuga no wega na ngĩiganĩra, tondũ Ngai okorwo wendo wake nĩ ũcio rĩ ndũngĩũria Ngai kĩũria. Kĩndũ kĩrĩa nderire Ngai ndoheane thayũ waku, ndũkareke ngoro citũ hinyĩrĩrĩke mũno, tũtikũrega nĩ ruo na mũndũ kũmĩrĩria ruo thikũ icio na tũmĩrĩirie ti hahũthũ, ruo rũmagĩrĩrio na gwĩtĩkia. Nderire Ngai tu ngwenda thayũ waku, tondũ korwo kwa Ngai nĩ ũthiaga ũgacokia cira riko ũrĩa ũcokagia, no ũthiĩ wĩre Ngai reke tũmuonage ũguo arĩ, tondũ nĩ twambĩte tũkamwĩtĩkĩra tũgetĩkĩra. Thutha wa mĩaka gũthiĩ ndagĩtarĩ tene nĩ ciaheanaga hope atĩ no athiĩ one. Rĩu harĩa mĩaka yathire rĩ ona mami agĩũka gũpass nĩ etĩkĩrĩte, ona ithuĩ rĩu tũgĩũka twĩtĩkĩrĩte ũrĩa twathiaga tũgimarĩte, tondũ na kũu thutha arĩa marĩ thutha ta kana ũguo ndarĩ mũnini na arĩa marĩ thutha matiokaga matiarealizaga nĩkĩ. Rĩrĩa mũndũ oka kũgimara rĩ nĩguo ũroka ũkarealize, ningĩ waigua mĩaka ũgetĩkĩra. So nĩ twetĩkĩrĩte, rĩu nĩguo nguga korwo kwa Ngai nĩ kũrĩ ũtĩ ũgathiĩ ũkauga aca Ngai, tũngĩera Ngai reke tũmuonage ũguo arĩ, no wega kwĩ Ngai nĩ twĩtĩkĩrĩte, nake Ngai tondũ atũrage Ngai atũhe thayũ na atũhe ũmĩrĩru mũno kinya mũthenya wa rũciũ. Na andũ a online Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ mũnene ona ndũngĩtarĩrĩka mũno. No njage ciugo cia kuga, no ndĩmwĩre kiugo ũngĩgakorwo wĩ thĩna-inĩ ũkaririkanagia Ngai. Nĩ ndarũgamire na Isaac muoyo, ona rĩrĩa Ngai wamuoire nĩ ndarũgamire nake. Wega Ngai nĩ aririkanaga, mũririkanagie Ngai mawega mau, ona e barothi Ngai akũririkanage, ndũkanage kĩndũ kana ũgathĩnĩka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ngai akũririkane na nyũmba yaku ona mũtumia waku nĩ ũndũ wa gũkũrekagĩrĩria
ugathi ukaruta wira. Atumia aingi ni meraga muthuri aca, but mutumia waku ni hinya kuongagirira, nake Ngai amurathime na amuririkane akiririkana aria angi. Ngai amukiriririe irathimo ciake. Ngai amurathime. Thank you. Maumivu yamekwisha, umepata pumziko, tutahifadhi kumbukumbu zako daima, mpaka siku tutakapokutana tena. Hakuna aliyedhani siku hii ingefika, tabasamu lako bado latuishi mioyoni. Umeondoka ghafla bila kusema kwaheri, lakini upendo wako hautafutika kamwe. Haya, karibu Mr. Maina. Haya, uria wina hinya no ambe oke Kawambui. Aisa, leo tunakuaga kwa machozi, lakini mioyoni mwetu taishi milele. Pumzika kwa amani. Mwega roreri ni wa gatano na nini ndirabuatite Isaac. Ni nako ni ndoi Isaac ni ndamui no ndamui ndi munini ndi tuge ndi class 2 hau 1 3 to ni ndagiciarwo njui Isaac uguo ni ndamukorire uguo awarwarite takura na takuigua. Riu ni ndakura njui Isaac uguo no my mom apasi ni twa separate ni tugithi guthomera kungi to ndakire munini na kia Isaac agithi kana Sauti na Hiramu. Ni njui ni ndoya Isaac no ti muno, tuge ni ta miaka kuma ndi munini, kuma ndi class 1 uguo nginya 3 au ni oigua ati ndoya Isaac. No kuma hau ni tuikara miaka mingi muno, ndika miaka mingi muno igikona Isaac. Upumzike salama milele. Kwaheri Isaac, pumzika kwa amani mikononi mwa Bwana, salama milele. Ingawa mioyo yetu inaumia sana, tutaonana tena mwisho wa safari. tutikire kwiyumiria njikire ugu nigetha muthenya wa rucio andu mambie kugain courage tene, tondu njui ti hahuthu no ni tukwiyumiria. Ucio tagwo Nyambura, tina mbere Nyambura Uregeroreria baruthi ongerera thauti. nini ni last born na tuikara huku na Hiramu. Isaac nie ndamukoririe uguo na
na ndiamũmenyaga kana nĩ brother yakwa. Ngera thauti. Hiram nĩ anjĩrire nĩye brother yakwa na arwarire mũnini. Rĩu niĩ nĩndendete Isaac mũno, nĩ ndĩramuona e brother yakwa. Ona ũguo arĩ, niĩ ona nĩndamwendire mũno, onokorwo ndarĩ brother yakwa nĩngĩamwendire. Isaac ndĩramuona nĩ tarĩ baba, nĩye kila kĩndũ kũrĩ niĩ. Ndamwendete mũno. Akuire twĩna ciko tũmũnyitĩte, tũtietĩkaga kana nĩakuĩte. No rĩu thaa ici nĩtwĩtĩkĩtie. Nĩtũrĩkũririkanaga Isaac harĩa ũrĩ. Ndirĩ na ciugo ingĩ cia kuuga. Menya tu Isaac nĩndakwendete. Thank you. Go ahead, Nina. Karibu. Ngũmũgeithia inyuothe erori a barũthi wa thayũ. Thauti. Nĩngũmũgeithia inyuothe eroreri a barũthi wa thayũ TV. Niĩ nĩ niĩ Wainaina, brother Isaac. Niĩ nĩ niĩ wa gatandatũ gwitũ. Isaac niĩ kuma njiarwo ndamũkorire ahana ũguo ona niĩ. Gũthoma gwakwa ona niĩ kumuona bado ararĩ o ũguo. Ndiũĩ nĩkĩĩ kĩamũhanirie ũguo yani. Isaac nĩnjikarĩte nake ndĩ mũcui ona gũikara nake nĩndĩramenya nĩ brother yakwa, no ndiũĩ gĩtũmi nĩkĩĩ akorwo ũguo. Sorry. Lakini mioyoni mwetu tutaishi milele, pumzika kwa amani. Haya. Oka tata. Ndamũgeithia inyuothe ha marĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Wairimu. Sauti. Ndamũgeithia inyuothe ha marĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Wairimu, tũrĩa nyina ũmwe na mamu wa Hiram. Isaac nĩ ndĩmũĩ mũno,
tondu ari mwana wa sister yakwa. Isaac ona kurwara gwake arwarire murimu wa meningitis na agituika wa guikara uguo aikarie ira mukwende tuikara nake Naivasha na tugaikara nginya na Isaac moka nake nginya gwakwa tugaikara nake. Gutire uru nikiaria wa Isaac tondu ndarari uru na mundu tondu Ngai niaronire uguo niguo kwagiriire. Ngai akaga kwenda gwake igicokeria no njokerie ciku ngatho tondu hindi ĩrĩa ndĩrokaga nyumĩte na gũkũ Njabĩ-inĩ kũrĩa ndĩraikaraga Ciku ararĩ na wendo mũingĩ mũno wa Isaac. Ciku ndangĩrarĩire Isaac atarĩte kana okĩra rũcinĩ kĩndũ kĩa mbere Ciku arũkagĩra ambĩte kũhe Isaac irio. Ingĩcokeria Ciku ngatho nĩ tondũ nĩaroete mwana ũcio ũtarĩ wake na Ngai witũ arathime Ciku na atũre amuonekanagia nĩ tondũ ti andũ aingĩ mundu okite agakora mwana wina wathe na akamwitikira tari wake. Ciku ararĩ na wendo mũingĩ mũno wa Isaac. Karibishe mama Kariũ kĩndũ gĩa ndũngiuga wa kũmereria ciana ici ciatigwo nĩ Isaac ta mama wa ciana ndũngĩaga ũndũ ũngĩmera no ũndũ ũcio. Okay, niĩ njĩtagwo Dennis Kariuki na niĩ ndĩ brother nyina wa Isaac. Niĩ nĩ nyumĩte nyina Isaac thutha na nĩ ngoretwo itarĩ hakuhĩ no mwana ũyũ harĩ ũndũ ũtũmaga ndĩmũririkane mũno nĩ tondũ nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kũmenya mwana ũyũ ndakoragwo na maitho, ũndũ ũrĩa ona andũ aya matarĩ maramenya tondũ nĩ ndirikanaga tũikarĩte haitũ nja ngĩrugĩra ciana icio nĩ ndeteire kana kau irio o ta thikũ igĩrĩ ngagetagĩra ũguo ngona handũ ha karore harĩa ndĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kaiguaga nĩ karĩ na matũ nĩ kaiguaga handũ ha kamenye harĩa ndĩ koyaga compass na kũigua nĩguo ndarorire mwana ũcio na tondũ cũĩ arĩ muoyo kĩona mwana ũcio ena thĩna wa maitho nĩguo nderire cũĩ mwana ũyũ no nginya angĩkorwo ndarona. Na Isaac hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 2. Oho tondũ nyina akoretwo oka gũcera nake nĩ nderire mami ndakere nyina tondũ nyina arĩ mũndũ wa kũmaka na ihenya. No tũikarĩte hau nĩ nderire mami ere nyina tu na rĩrĩa erire nyina nĩ arĩrire mũno na akĩmaka mũno na ũndũ ũcio akĩaga gwĩtĩkia. Nĩ tũikarĩte nake thikũ 3 na mwana ũcio ngĩoya irio ngĩtĩra mwana ũcio o rĩngĩ nĩguo nderire nyina ikare hau nja arore mwana ũcio kana nĩ niĩ ndĩrona ũru. Nĩguo nyina arorire mwana ũcio akĩona nĩma mwana ũcio ndamwĩtĩra irio aroya compass na matũ no kuonania ishara ya kwaga kuona harĩa ndĩramwĩta ndĩ.
niguo nyina anjirire kweri ciugo icio waragia ni ciama mwana ucio ni ndetikia ndakoragwo na maitho. Ni twatanire giikaro thi nie na nyina na mami witu ari Cũwe, na ciana ici ingĩ to nĩ njikarĩte nacio ayothe me haha na ayothe maruta wĩra. Nĩ ndaikarĩte nao marĩ anini, nĩ nderire nyina na ngĩra Cũwe maũndũ macio matikerwo ciana ici na ihenya igoka kũmenya mwana ũcio ũrĩa arathiĩ akũrĩte. Ũguo nĩ ndirikanaga Isaac mũno mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na rĩu nĩ tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie kuoya Isaac, na Isaac nĩ athiĩte agĩthĩnagio nĩ mwĩrĩ ũguo ngĩiguaga kũrĩa ndĩratũũraga, na ũrĩa makoretwo menake nĩ tuonanĩte nake haha o thikũ ithatũ kuma ndoka gũkũ, na nĩ njiguaga ũhoro wake na ndĩna kũrĩa ndanakorwo, na akangenia mũno nĩ gũkorwo anyitĩrĩire ciana ici. Ndikuga anyitĩrĩire o Isaac tu, nĩ tondũ nyũmba ĩno ya my sister ĩkoretwo na mũthuri ũgwĩtwo Barũthi wa thayũ, na rĩrĩa ndĩramũkorire rĩrĩa ndĩratũmanĩirwo ndĩrerwo Isaac ndarĩ kuo, ndarĩ ho, ndinarĩa marĩgu no gũka ndĩrokire mũciĩ ũyũ tondũ ona ndiramenyaga kũrĩa maikaraga, nĩ kũndarĩria marandarĩirie na ndĩroka na thimũ makĩnjĩraga ũrĩa ngũka. Rĩu nĩ ndĩragĩkenire mũno nĩ gũkora Barũthi wa thayũ na ndiramũmenya, nĩ tondũ reke tuge Ngai kĩrĩa oete gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcokia, nĩ tondũ ekaga kwenda gwake. Ũguo nĩ ndĩracokeria Barũthi wa thayũ ngatho mũno nĩ gũkorwo ahotete gũkorwo arũgamĩte na nyũmba ĩno, na rĩu tondũ ihinda rĩa Isaac nĩ rĩkinyĩte mũthia, nĩ ingĩhoya Barũthi wa thayũ ũthiĩ na mbere na kũrũgama na mũciĩ ũyũ Ngai angĩkũhe hinya, nĩ tondũ o ũguo ũrathiĩte na hinya ndũkariganĩrwo nĩ mũciĩ ũyũ. Nĩ tũgũkũhoera Ngai mũno na ũthiĩ na mbere na gwĩka manene ona makĩria ma ũguo. Rĩu ningĩ ona ciana ici nĩ ndaigua nĩ cingenetie mũno nĩ gũkorwo nĩ ciũmĩrĩirie gũkorwo na Ithaka o ũrĩa akoretwo hana, na makahota gũkorwo makĩmũrora. Ũguo Ngai wa muoyo ũkorwo hamwe na nyũmba ĩno, nĩ tondũ we nĩwe woyaga, we nĩwe ũrehaga na nĩwe ũcokagĩra. Kiugo gĩaku kĩrorathwo. Amen. Thank you so much Mama Gakuru. Eroreri nĩ ngũmũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jason Mugo na nĩ hũthĩrĩte gwĩtwo Gakuru. Niĩ nĩ niĩ reke njuge my sister ũcio ũkuona nĩwe mwene ciana ici, nĩ mwana kuma harĩ niĩ, nĩ mwana wa kana, na reke njuge niĩ ciana ici ciake kũringana na ũrĩa tũkoretwo twĩ nake kwa mahinda macio me mothe, nĩ ndakorirwo niĩ mũno tũkĩũrana nake mũno tondũ ndakoretwo nyumĩte mũciĩ, no nĩ kwagire na ihinda rĩmwe agoka akanjĩra ndĩna kana karwarĩte my brother, na kana aka tondũ nĩ karwarĩte niĩ nĩ ndigĩtwo nĩ gũkarwarĩte. Rĩrĩa aire ndeto icio rĩ, nĩ kwagire na ihinda rĩmwe na akĩnjĩra rĩrĩa andũ nĩ aranjiguithia ndeto icio mũno ngĩmũra nĩ ndiũka gũcerera kũrĩa rĩu akoretwo agĩikara. Nĩ ndathira nĩguo ndagĩkorire mwana ũcio, na rĩrĩa ndarorire mwana ũcio ngĩona ũrĩa ahana, ngĩmwĩra Ngai witũ nĩ akũmenya ũhoro wa mwana ũyũ, na akĩndarĩra mũtwarĩte thibitarĩ. Kĩnjuge niĩ ndiagĩire na shughuli atĩ kana gũkorwo ngĩgĩa mũno atĩ na kũmenya ũrĩa tũngĩmũteithia tondũ nĩ ũndũ atũrĩte naguo ta ihinda inene, no nĩ ndakĩrire Ngai ateithie mwana ũcio mũno na hihi Ngai akĩmuonie. No rĩu na tũtũrĩte ihinda-inĩ ũguo tũtekuonana kaingĩ, nĩ ndacokire oho ngĩnyitwo nĩ riboti cia atĩ we mwenyewe nĩ arwara, na mbere ya kũrwara agĩũka akĩngorwo mũciĩ na agĩũka akĩnjĩta akĩndarĩria akĩnjĩra nake nĩ mũrwaru. Ngĩoya ngĩtake reaction na ngathi gwake mũciĩ na tũkaragia nake na ngaria kũmũmĩrĩria, ngĩona nĩ mũrwaru mũno, na nĩ twakinyĩrwo na ihinda rĩa gũkorwo tũgĩtigana kũndũ ona hinya tondũ ndiakĩmenyire ndwari yake ũrĩa akoretwo na hinya wayo, tondũ ũhoro wa mwĩrĩ na thĩinĩ wa mũndũ ndũngĩkĩmenya. Nĩ acokire rĩrĩa agĩtigire ciana icio
ciana icio nĩ ciatũtigire nĩ cianyitire njĩra kũu mũciĩ rĩrĩa mokire gũtiarĩ na ũikaro warĩ mwega, makĩoya magũrũ mao na magĩthiĩ magĩikara okũrĩa makĩthire magĩkĩona nĩho magĩikara kwa my brother. Mũrũ wa nyina nĩ endete ciana ciao mũno. Ũyũ ũgwĩtwo Kabiru ũratũra na mwana ũyũ Hiramu nĩonire wega mũno mũno nĩ ekuoya mwana wao na ethire, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa magania mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ ĩrĩa erutaga na ngawĩciria mũno, tondũ mwana ũyũ nĩ acokire agĩthiĩ agĩthumbũka kũndũ tũtaramenya atĩ nĩ arathumbũka, no na ithuĩ na agĩthumbũka tũtirĩ na mahenya ma gũkorwo atĩ tũkĩrumbuania nake mũno tondũ twakoretwo na ithuĩ tũtaikarĩte wega, ũguo nĩ twarĩ na wendo no tũkaremwo. Rĩu koguo mwana ũyũ rĩrĩa agĩthire na agĩthumbũka na mũrũ wa nyina mũno, nĩ wendo warĩ mũnene tondũ mwana ndangĩarire kĩndũ atekuona mũrũ wa nyina, no kwa hinya wa Ngai nĩ athire oro ũguo. Nĩ ona makĩte mũno tondũ Baruthi ona ni ndiamũĩ na njĩra ndiamũĩ ũguo, rĩu nĩ ndacokire kũmuona thutha-inĩ. Niĩ ngĩona andũ mena wendo niĩ itarĩ ndona, nĩ tondũ nĩ kuonania Ngai we mwenyewe nĩ amenyaga mathĩna ma andũ na akamenya atĩ kũrĩ andũ ahete ngoro cia gũkorwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa angĩ na njĩra o yothe. Rĩu niĩ hakwa ingĩtua kũheana nĩ njuge atĩ nĩ ũndũ wa magegania nyonete, nĩ tondũ hĩndĩ marahũrire thimũ na maranjĩra mwana ũyũ nĩarĩkĩtie kwera, nĩ ndĩrokire na mũthenya wa kerĩ nĩguo ndanyitire niĩ njĩra ngĩũka, na harĩa ndauma nĩ distance nene, na nĩ ndokire na kuma rĩo niĩ ndiĩ ndauma gĩikaro gĩkĩ, na ngĩra mũtumia wakwa nake aroke gũka, nĩ tondũ ithuĩ tũkoretwo tũrĩ rĩu ta aciari yake kũringana na my brother ũcio wona haha rĩu ningĩ, no tũtiarĩte na kũmenya atĩ hihi atĩ no ũkorwo gũkĩgĩa na thĩna ta ũcio, tondũ twoka twarora mwana nĩ tũgakĩona tarĩ ona thayũ, kĩrĩa kĩte no kũremwo nĩ kwaria na kũremwo nĩ gũthiĩ. Rĩu nĩguo tũracokire gũkĩmenya atĩ mwana nĩ akĩrwarire na agĩkorwo hihi ena mathĩna ũguo. Rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo Baruthi nĩ akoretwo akĩruta wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na Ngai nĩ akoretwo ona ningĩona wa magegania, nĩ tondũ mũndũ rĩrĩa mũneanĩte aramũneanĩte nĩgetha onanagie atĩ biũ riri wa Ngai nĩma nĩ ũkoragwo hamwe na andũ ake. Nĩ tondũ reke njuge korwo nĩ ithuĩ twarekerio mũrigo kana korwo nĩ ithuĩ tũrarĩ naguo tũtingĩhotana naguo, nĩ amu tondũ o mũndũ wothe ũkoretwo atĩ biũ nĩ akoretwo agĩteithania na gĩikaro gĩkĩ, ithe itũ ndakariganĩrwo nĩwe. Nĩ njũĩ atĩ Ngai biũ nĩonaga na nĩonaga ngoro ĩkoragwo ĩgĩtũma mũndũ atĩ one biũ nĩ abatiĩ kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ngeneire Ngai mũno, nĩ tondũ nĩ mũtuĩkĩte maũndũ ma magegania, nĩ tondũ nyono tũngĩconorwo tondũ kamũciĩ gaitũ gatirĩ na hinya ũcio mũingĩ wa kũhotana na maũndũ mamwe, inyuĩ mũgoka Ngai akamũnyita na akamuonia wega mũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu ngakiuga atĩ nĩ thengio mũno na Ngai wamwe amũtũrie na thayũ ũcio na mũtũre mwĩkaga ũguo. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa Ngai rĩa wĩra wa mũndũ arutaga, mũndũ ndakanaigua tarĩ wĩra wa tũhũ arutaga. Ona andũ arĩa othe niĩ ndĩrona magĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ gũkũ, nĩ nyonete nĩ andũ maroka marĩ na tha, ona ciana ici muona ikĩhinyĩrĩka ũguo mũkona atĩ igĩikara irĩ na kũhinyĩrĩka nĩ ũndũ wa mũrũ wa nyina kana nĩ tondũ ũguo kwahana. Gĩikaro gitũ nĩ gĩikaro kĩanakorwo gĩikaro gĩtarĩ kĩenda ũndũ wa thĩna ona ũmwe. Ona nyina wao arĩ tha mũno, ona ũguo mahana ngoro cio nĩ ihotekaga na ihenya, ona ni mwanya noguo no kwĩyũmĩrĩria, nĩ tondũ ingĩtuĩka niĩ nĩ ngũnyita atĩ ngĩe na kĩeha ta gĩkĩ, ciana ici itingĩhota gũkorwo ikĩyũmĩrĩria, nĩ gũkorwo ciana ina mathĩna maingĩ mũno. Rĩu niĩ no njokirie ngatho njuge mũndũ wothe ũrutĩte kĩndũ gĩake na akona biũ ũrĩa merĩtwo nĩ Baruthi na wendo mũingĩ, Ngai agerie kũmahe hinya na Ngai aririkane atĩ andũ acio biũ nĩ gũtũra onake amaririkanaga. Hiramu ningĩ kwĩra Ngai atĩ akũmagĩrĩrie mahinda marĩa mothe ũgũtũra Hiramu, nĩ tondũ wendo ũcio ũrakoretwo wendete mũrũ wa nyũkwa naguo. Nĩ njũĩ hihi we no wonage tarĩ ũndũ wa gũtũra gũthĩnagia ndũgetĩkĩre, nĩ amu mũrũ wa nyũkwa ti gũthiĩ athiĩte na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire, tondũ mwana ũcio ndarĩ ũru wa mũndũ, mwana ũcio arekirĩirie ũguo, ndaroĩ kwĩrumĩra ona ndaroĩ gwĩcokeria. Na ithe witũ kana mwathani witũ naye naria ũhoro wa ciana ta icio, akauga andũ aingĩ manathiĩ na maugage na morotage mĩciĩ yene, makaugaga atĩ kũrĩa gwĩ kĩrimũ kĩa mũndũ, no ithe witũ nĩaugĩte nĩ kũrĩ andũ ake amũrĩte 144. Na niĩ ndĩrona atĩ mwana witũ no akorwo arĩ ũmwe wa itari rĩu, tondũ mwana ũcio ona nĩgetha arware ndarĩ mũndũ orona mwarĩ arumĩra kana kwaria ũru na ndarĩ kaũgũ kana kameni, na nĩkĩo no rona rĩu ũmũthĩ ũyũ atĩ maũndũ make matingĩthiĩ ũru, ithe witũ no nginya amũrũgamie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ningĩ mwĩra atĩ niĩ hakwa ingiuga atĩ ithe witũ aige Isaki na atũre amũririkanĩte na mũciĩ aũtue wa kĩrathimo, nĩ amu nĩ tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota kwaria. Ithe witũ nĩwe wĩna mwario wa ũndũ ũcio, na ithe witũ amũrathime nĩ ũndũ wa marĩa mothe mwaneka. Amen. Na niĩ ngũkinyia ũhoro hau. Thank you. Asante sana.
baba wa Shiko na mimi wa Shiko nĩ ngũmenda na magĩũkaga one of cousins umwe no okay. Mũndũ ũranjĩtĩra mamu wa Shiko na baba okay so kwa marĩtwa njĩtagwo Josphat Njoroge. Isaac ararĩ cousin yakwa na tũramwendete mũno nĩ ũndũ tũroka kũmũrora. Sawa, pole. Fafaito oka ukete haha. Ũyũ nĩ baba wa Hiram na Shiko. Na koguo onake ndekwaga kaũndũ angiuga gakũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno na ũrĩa aroya Isaac ihinda rĩu marakoretwo akĩmenyete ciana ici kuma Hiram oya kana hikia Shiko no mũnyitĩre. Rĩu niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo itha Shiko kana Paulu. Ũyũ nĩ mwana ndĩrabatithirio na niĩ nĩtũguo twakinyire handũ tũkĩendana na tũkĩmenyana na mũthuri ũyũ na rĩu twakĩmenyanagia hamwe na tũtiamenanaga na nĩguo magĩthire ũguo magĩthiĩ agĩtuĩka nĩ akĩoya mũirĩtu wakwa. Rĩu no ndakenire na nĩ ngenete kũringana na ũrĩa maikaraga tũtitanganaga. Ithuĩ tũtiendaga kũhana ta tũramũhinyĩrĩria. Rĩu niĩ Ithaka nĩndĩmũĩ ihinda inene tondũ magĩikaraga o hau. Niĩ Ithaka niĩ ndiamũthũrĩte, nĩndamwendete Ithaka ũcio. Na rĩona ndacoka kũrwo nĩ ahurũka, ndaiguire ona tũtingĩhota kwaranĩria na mũndũ ũrĩa wanjĩraga. Ngĩigua nĩndatorio biũ tondũ mwana ũcio nĩndamwendete na ndigũmũkĩrĩria hau, ngũigua gũkinyia o hau. Thank you. Okay, mamu nake okay hau ikaire nĩgetha nake agĩtũhingĩre session ĩyo. Athikĩrĩria a barũthi wa thayũ nĩndamũgeithia thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ nĩ tondũ nĩndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ciana ici kuma rĩrĩa Hiram okire na gũkũ mena Shiko nĩmũmanyitĩrĩire. Ndamũcokeria ngatho nene mũno na ngauga mũrathimwo ona mũngĩgakorwo hatĩka-inĩ mwĩte Ngai nĩakamũigua. Ciana ici nĩ iramwendete tondũ nĩciaheaga ũhoro wa barũthi wa thayũ. Nĩndakinyĩtwo nĩ kũrwo nĩ hinya tondũ mwana ũyũ arĩ cukuru no ngĩcoka ngiuga ndigane nake tondũ ona ũrĩa kwahana nĩ kwahanĩka na makoragwo na mũthuri wake na matigianaga tondũ na Shiko ndarĩ akoma mũthenya ona ũmwe agoka akahũrĩra akanjĩra nĩmamenanĩte. Ngũmera matũrie wendo ũcio ona gwata ũrĩa marendete Isaac. He hĩndĩ ndarĩ na mwana wakoragwo mũrwaru akĩngia gĩthũri ahinganaga na thiage kinya baibũ cia mĩrukĩ. Twathiaga tũgakorana na mũthuri wake wondi Njoroge wondi akomete kũrĩa Naivasha mena Isaac. Nĩtwathire tũgĩkorana o maita merĩ tũgĩcoka ningĩ harĩa tũikaraga ningĩ tũgĩkorana ho ngĩmũria ngĩmwĩra nĩ Ngai wendaga tũcamanie. Nĩguo makinyire handũ makĩendana na mwendwa Shiko cukuru no ngiuga ndikwaria tondũ mwendwa wake Shiko nĩndamwĩraga athiĩ cukuru no agathiĩ akarora Isaac.
akarega guthie cukuru no ithuĩ twathi cukuru mwarimu akauga mwana ũcio ndathiĩte no kauga ndanathi na nĩaumire tondũ nani he handũ ndutaga wĩra rĩu ndauma rũcinĩ nĩndakoraga Cikũ ngauga nĩathire no nĩathiaga kũrorera Hiramu Isaac na nĩarĩ na wendo mũnene mũno tondũ na nĩatigagĩrwo nĩ Hiramu irio arugĩre Isaac ngona na wendo mũnene ndamũthũire no niĩ nĩndenda kũhota no Ngai nĩatũmire ahote kũrora Isaac nginya hĩndĩ ĩyo arakinyĩrĩirwo nĩ kũhurũka na ngũmera matũre na wendo ũcio na barũthi Ngai wa muoyo wa mũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ciana ici na ndarĩ amatiganĩria ona angĩgakorwo hatĩka-inĩ ete Ngai nĩ akamũigua na ngũmũtigia hau na Ngai wa muoyo wa mũrathime. Amen. Amen. Thank you. Ũcio nĩ mami wa Cikũ na Hiram. Thank you mũno mami witũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ona gũgĩũka mahinda-inĩ maya ciana cianyu ciracakaya nĩgetha mũcakae hamwe. Ngai witũ no mũrathima mũno mũno makĩria na thank you mũno Hiram, thank you mũno Cikũ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri mũnene mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Isaac. Isaac harĩa akomete thaa ici ndangĩgwatia atĩ ndarorirwo, ndangĩigua arĩ na ngoro nditũ atĩ nĩagire andũ makũmũtekera care na no njuge onokorwo ti mũndũ wothe wahota participate thĩinĩ wa ũndũ ũyũ hihi arĩa maratwĩrorera kana ona andũ-inĩ a family mũndũ ndakaigua atĩ tahĩtĩtie mũno. He ũndũ mũndũ ndĩrerire mũndũ ũgwĩtwo Hiram rĩngĩ na rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre he hĩndĩ mũndũ ambaga kũgerera kaũndũ na kaũndũ-inĩ kau nĩ nginya andũ mangĩgũtiganĩria na rĩngĩ ũkoragwo wĩ wendi wa Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya nĩ gũtiganĩrio kũu kũngĩtũma kumĩrĩria handũ hangĩ na kũhe ũteithio. Koguo nĩngwenda kuga onokorwo ndwahotire participate in one way or the other, hihi nĩ kũranwo na Hiram na Isaac kana rĩngĩ ona nĩ ũhoti ũtarĩ, ndũkaigue ngoro yaku hinyĩrĩrĩkĩte, especially andũ a family nĩ ũndenda kwarĩria mũno tondũ tokorwo Ngai endaga mwana ũyũ athĩnĩke na mwana wao nĩgetha Ngai ahote kwĩonania we mwenyewe o toguo mũthĩ tũroiga atĩ nĩ Ngai wonekire hĩndĩ ĩyo 2020 tondũ ona ũrĩa Ngai eyonanirie yarĩ njĩra bani mũno na Ngai akĩhingũra mũrango na agĩtigĩrĩra hihi kũgerera niĩ na andũ arĩa maratwĩrorera atĩ ahota gũtema njĩra ĩgũtũra long lasting. Tokorwo hihi andũ acio family matingĩhotire maybe gũgũ sustain kwa ihinda iraya tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ angĩakinyire handũ tondũ akĩrĩ ona ciana ciake rĩngĩ aremererwo, no Ngai nĩ amenyaga wĩoka egũka akũrute kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩrĩa Isaac akahurũka, noguo nĩguo tũronire. Koguo nĩ wega njokie ngatho nĩ tondũ Ngai arĩ na mũbango wa Isaac, noguo nĩguo endaga Isaac ambe agerere thĩna acoke akamumĩrĩria handũ atagagieka mũthenya ona ũmwe, noguo nĩguo kũrathire. Ti andũ aingĩ manahota gũkorwo na mbeca cia kũmahurũkia, no Isaac arethete mbeca ciake muoyo na nĩkĩo mũronire tuoka haha gwetha mbeca cia kũhurũkia Isaac cionekire na thikũ ithatũ, tũtiang'ang'anire tũtiastragũrire na Isaac ni umwe wa andũ arĩa marahurũkire mebangĩte na atigĩte timu ĩrĩa kũmũcugurikĩra. Koguo nĩngwenda gũcokia ngatho mũno mũno makĩria nĩ mũndũ wothe wana participate in one way or the other, whether Isaac arĩ kanini kana arĩ mũnene ena mĩaka 5 mĩaka 7 ona mamu atanakinya kũhurũka. Nĩngũhoera family ĩno ĩgĩe na thayũ na Ngai witũ amaririkane kwehererwo nĩ aciari erĩ na gũcoka kwehererwo nĩ mwana ũmwe nĩ igũtha iritũ mũno. Andũ aingĩ no maremwo nĩ ku understand nĩ igũtha rĩhana atĩa, no ndendo imagine ũtarĩ na mami wanyu, ũtarĩ na baba wanyu, ũcoke mwana ũrĩa hihi ũratũmaga atĩ nĩ ũraririkana nĩ mũrĩ mwana wĩna condition fulani atĩ ona ũkirĩte ũguo hihi no wĩcirie gũthiĩ kumagara ũkamũrore nake atuĩke atĩ nĩ ehera. Ti kaũndũ kahũthũ. Ũndũ ũmwe niĩ ngũhoera family ĩno, ngũmĩhoera wendo na thayũ na ũrũmwe. Ngai aromũhe wendo, amũhe thayũ na amũhe ũrũmwe. Gũtikanagie mũndũ kamũtigithũkania, mũtũre mwendaine nĩgetha hĩndĩ ĩyo mwendana na mwagĩa na ũrũmwe, aciari anyu hamwe na Isaac me harĩa marĩ makĩona makonaga biũ family itũ ndĩrĩ yatigana, tondũ kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhota kũmũtũria mwĩ hamwe nĩgetha nginya Ngai amũhe gũtherema. So Ngai witũ aromũrathima. Njokie ngatho kũrĩ mũndũ wothe participate thĩinĩ wa ũndũ ũyũ kuma rĩrĩa twamenyanire na Hiram mweri wa 10 mweri 20 mwaka-inĩ wa 2020
nĩ njũĩ mwa supportire family ĩno hĩndĩ ya covid na niĩ nĩ njugaga atĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai okeire ona kwĩna kĩng'ũki andũ manonana nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mathĩnire hĩndĩ ya covid no still no tũrũgame ũmũthĩ tuge Ngai wa Isaac okire hĩndĩ ya corona agĩtiga acera kwa Isaac na ndoimire until today na ndoimĩte na ndekwehera atĩ tondũ wa Isaac nĩ athiĩ ũguo Ngai aingĩrire mũciĩ-inĩ ũyũ egũtigĩrĩra atĩ mũciĩ ũyũ ona rĩu Isaac ahurũkĩte atĩ no egũthiĩ na mbere na kũo sustain o ũguo okire hĩndĩ ĩrĩa andũ monete nĩ kũritũ na nĩ kũũru na andũ magĩthĩna Isaac ndarĩ athĩna since then koguo okire na Isaac ndathĩnire na agĩthiĩ na mbere na gũikara wega Ngai aronyitĩrĩra family ĩno yatigwo amũgitĩre na amũhe hinya na mũtũrĩre irathimo nyingĩ o ũguo noguo nguga kũrĩ andũ aya online o ũguo Isaac acereirwo kwĩna ihinda iritũ mũno rĩa thĩ yothe Ngai witũ tũnĩonete ũteithio ũrĩa mũtũire mũhete Isaac kuma hĩndĩ ĩyo Ngai ndakanareke mũgerere moritũ na mũngĩgekora moritũ macio hihi nĩ mokire Ngai akamũhe njĩra na akamũtũmĩra andũ akũmũruta mathĩna-inĩ macio Ngai arogitĩra ciana cianyu aromũgitĩra inyuĩ enyewe na mwehererie ndwari kwĩko no mwe witũ haha ũtaraigua wega Ngai witũ arokũrigita nĩ ũndũ wa mbegũ ĩyo wanahanda thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ĩta mbeca nĩgetha ĩrũgamĩrĩre ndwari ya Isaac by the way tareke ngwĩre aiko wĩ haha na nĩ wanaruta ona we ũtarĩ waruta tũrĩngĩ wanarũgama na mahoya igongona rĩu rĩa ihoya kana rĩa kĩndũ kĩu warutire rĩrotũma kĩrĩa gĩothe ũragerera kwa ihinda rĩrĩ kana mũciĩ waku kana family yanyu ũndũ ũcio Ngai aroweheria nĩ ũndũ wa mbegũ ĩyo wanahanda thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Isaac ndanahera ndanagirĩka ndanaga gĩa kũrĩa ndanaga gũikara mwakĩire family ĩno mũciĩ tũikaire itĩ ici nĩ inyuĩ mwagũrire kĩrĩa gĩothe gĩgũkũ nĩ inyuĩ mwagũrire mũtekwenda kũmenya mwana ũcio nĩ wao nĩ wa mbarĩ yao asapotaga kĩama kĩrĩkũ gĩa kĩũteti family ciao nĩ yao mwamacopotire o ũguo tuhu mwĩrutĩire until today tũgĩthiĩ kũmũhurũkia mũthenya wa rũciũ Ngai witũ arotũra rũĩte mbara cianyu na arotũra amũgitĩrĩte tene na tene ndiĩ kiugo kĩngĩ nguongerera ngwĩtĩkĩria ndiĩ kana hira mũhe kaũndũ ngwendaga kuongerera maybe ndagĩka ta igĩrĩ ũguo nĩgetha tũhingie na mahoya nĩ ũndũ ũrĩa ingĩongerera rĩ nĩ kuga nĩ kwĩra Ngai thengio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Isaac na nginya rĩu arĩ o hamwe na Isaac na njokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo aheire ya kwenda my brother Isaac tondũ niĩ hakwa barũthi ti kwĩyugithia kana kwenda kwĩonania nĩ ũndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa na ũndũ ũcio Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa na ngĩtũra hoete na ngera Ngai ahe mũtumia ũkwenda Isaac na nĩ ndahoyagĩra family yakwa actually niĩ ndahoyagĩra family no Ngai nĩ aheire mũtumia wakwa ũndũ wa kerĩ njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mami na baba ona ndĩ mwana wa ndigwa atĩ ũmũthĩ ndirĩ wa ndigwa ndĩna mami na baba ngera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhe aciari aya ona mama na tata na sister ta Wambui na Wanjirũ na Nyambura na mũthuri wa Wambui Charles Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka ona Ngai arathime mũthuri wa Wanjirũ ona maina witũ ona tata wa Irimũ na mama Gakuru na mama Kariũki nyothe Ngai witũ amũrathime na niĩ ndĩmwĩre thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ngenete nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa rĩothe Ngai angereirie werũ-inĩ ũcio tondũ Ngai witũ arĩ ona niĩ na niĩ oĩ atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria gĩakwa gwata ona gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro na niĩ oĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgakorwo tũtũnganĩte na tũikarĩte haha tũgĩkũngũĩra atĩ mũtũrĩre wa Isaac tũkĩroka kũmũhurũkia na niĩ njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Barũthis family aya a online tondũ ona mwanyona ngirĩte ũguo nĩ ndacoka handũ hangĩ ngera Ngai nĩ thengio mũno makĩria kũhetũkĩra mũthuri ũyũ gwĩtwo Barũthi atĩ nĩ arĩ na family ĩha online
Rĩrĩa mũraigura Isaac nĩ arĩkĩtie gũtũtiga, mũrasapotire family itũ mũno, tondũ ona mwatuona tũtirĩ haha ithuothe, na kaba kwaria ũrĩa kũrĩ baruthi. Tũtirĩ haha ithuothe tondũ no mũkĩũria arĩa mwaneona nginya tũkĩhingũra nyũmba. Mwakĩonire kũrĩa marĩ kuo na makĩkĩrũgama, matirĩ mwena witũ, tondũ actually reke njuge tondũ mũkoretwo mũrĩ family itũ. Mũno makĩria mĩaka ĩyo 6 mũkoretwo mwĩ family itũ mũno. Harĩ amwe mataranyitanĩra na ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa mahanĩkĩire ga sister gakwa karĩa kanini, tu nĩkĩo kini kĩa ũhoro, matingĩũka nginya mathiko. Marecirĩtie atĩ mũrigo, atĩ ona maigua Isaac nĩ akuĩte maraugaga mũrigo nĩ tũkũmaigĩrĩra, no nĩ ngũcokeria Ngai witũ ngatho atĩ budget ya Isaac ĩrarĩ ya 400,000, atĩ nĩ nginyu ona korwo turarĩ tũthike Isaac ũmũthĩ kana ira ona kana Monday nĩ tũngĩamũthikire, tondũ Isaac nĩ ararĩ na mami na baba na sister na brother haha baruthi wa Thayo TV, na ngera Ngai witũ athiĩ na mbere kũmũrathima na amũkĩrĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mwĩ support nene mũno thĩinĩ wa family yakwa, ona mũtũrĩre-inĩ wa Isaac tũrakoragwo twĩne na thibitarĩ kũmũtwara ũguo nĩ mũrachipagi ini na mũgeka maũndũ maingĩ na mũsupport nginya na diaper. Actually tiganie maita, I think nĩ maita 4 anga 5, maita 6 ngũrĩte diaper baruthi. Baruthi nĩ ndamũhũragĩra thimũ ngamwĩra diaper gũtirĩ, rĩngĩ ngahũrĩrwo no mũndũ mũciari o haha online akanjĩra he diaper iroka, ngathiĩ ngagĩra. Baruthi anahũrĩrwo akanjĩra diaper cihana, baruthi akanjĩra reki ngũgĩrĩre ngũrehere, just that. Ngera Ngai witũ arothiĩ na mbere kũmũrathima na mũtikariganĩrwo, ona no gũthiĩ na mbere kũni support nginya ndũgame ndĩ hanini, nĩ tondũ rekei ndĩmwĩre he mũciari wothe wĩna mwana wĩna wathe, rekei ndĩmwĩre nginya ona mũciari we mwenyewe nĩ akoragwo na wathe wa meciria, tondũ akiraga akoria kĩũndũ gĩkĩ kĩaumanire na njĩra gĩgĩũka mwana-inĩ wakwa rĩ, ka mũrimũ ũyũ arwarire rĩ, na mũciari wothe wĩna mwana wĩna wathe baruthi, na nĩkĩo ndĩrenda Ngai witũ andeithia. Mũciari wothe wĩna mwana wĩna wathe nĩ akoragwo na ũndũ ũyũ ũmwe tu thĩinĩ wa family yao, agĩa na mwana wĩna wathe nĩ amenagwo na nĩ anyararagwo, ona ndendaga kũiguĩka handũ, tondũ ciugo iria irũmanagĩrĩra eragwo gwitũ tũticiaraga cionje anga tũtiĩkaga atĩa, no gathĩna wĩ kwanyu ũguo. Ngai witũ athiĩ na mbere kũmũrathima na kũririkana mũciari wothe ona arĩa othe mena ciana, Ngai witũ aromũrathima na mũrĩrie irathimo o ta mbura. Okay, ndĩrerwo Maina ndanaria na nĩma ndaririkana thire kwaria remwo auma. Ti andũ othe mena hinya wa ũhoti wa kwaria haha nĩ ũndũ wa ngoro ciao kũhinyĩrĩrĩka, no Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ njũĩ rũciũ hihi nĩ agakorwo akĩaria kũrĩa mathiko-inĩ, no Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na kũmũhe ũmĩrĩru, ti hahũthũ, no Ngai witũ ena hinya. So thank you so much nĩ ũndũ wa nyumo support family ĩno, ona gũkorwo mwĩho nĩ ũndũ wa family ĩno. Rũciũ nĩ mũthenya wa mathiko, tũgakũrũkia Isaac kũrĩa itũra rĩa Kagongo Gĩtambuci, kũndũ gwĩtagwo Kipipiri constituency, kaunti ya Nyandarua, na nĩ ngugĩte ngĩambĩrĩria harĩa mbere, mũndũ wothe ũgoka agere njĩra ĩrĩa ya Ndũnyũ Njerũ, ndakanagere njĩra ya Wanjohi ti njega, agere njĩra ya Ndũnyũ Njerũ, na ngwĩciria hau nĩ hagakorwo hakĩrĩ hega. Na Ngai witũ mũrathime inyuothe mũgoka tũhurũkia Isaac nĩgetha kũu akiumagarĩte tũtigĩrĩre nĩ twakĩmũhurũkia, tũkiuge atĩa tiga tũkĩrekererie Isaac athiĩ akahurũke. God bless you so much, mũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Wanjirũ oke haha nĩgetha akorwo agĩtũrĩkĩria na ihoya. Tutakutana tena Isaac, kuondoka kwako kumekuja ghafla, mioyo yetu imevunjika, lakini kumbukumbu zako zitaishi milele.
machozi yasiyokauka, tabasamu lako bado tunalikumbuka, upendo wako bado tunauhisia, ingawa macho yetu hayakuoni tena, moyoni mwetu utaishi milele. Haya, reke Wanjiru ahoe nigetha tukirekereria. Tuhoe. Jehova Ngai, kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, o rita rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku, na nĩgetha Ngai witũ twaranĩrie nawe, tondũ we nĩwe ũtũũragia tũtĩraga nĩkĩ Ngai witũ gũkwarĩria. Kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ tũragwĩta ngoro citũ cinamĩte, na tũragwĩta tũkĩmenyaga we nĩwe wĩinamũraga ngoro iria cinamĩte, na iria itarĩ na hinya nĩwe ũciheaga Ngai witũ, na nĩkĩo tũrakũhoya hinya waku Ngai witũ, na ngoro citũ ũcihande rita rĩrĩ Ngai witũ tũna maithori, thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ ũhoyagwo Ngai rĩrĩa gwĩ thayũ na ũkahoywo rĩrĩa kwĩna gĩkeno, na Ngai witũ nĩ ũiguaga mahoya ma andũ aku. Kĩrĩa ingĩkũhoya Ngai wa arĩa me muoyo, nĩ ũhe ngoro citũ hinya, ũtũhe wendo Ngai witũ, na kũiguana kũingĩ na gũkiranĩrĩria kũingĩ mahinda maya kĩgongona, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ. Ũtukũ twaũneana moko-inĩ maku Ngai. Jehova Ngai witũ ũtũrangĩre na ũtũgitĩre thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo. Ũrĩa ũngĩkoma ngoro yake ĩinamĩte na ĩtarĩ na hinya, mũthenya wa rũciũ Ngai witũ ũrĩa twetereire kũhurũkia Isaac, Ngai witũ ũgakorwo handĩte ngoro citũ kĩgongona, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũiguithĩtie ngoro citũ ruo kĩgongona, ndakũhoya ũtũhe Ngai witũ kũiganĩra Ngai witũ, nĩ amu we ndũũragio kĩũria na wĩ Ngai, we nĩwe ũhandaga Ngai witũ, na nĩwe ũkaga kũgetha magetha rĩrĩa Ngai witũ makũra na maigana kĩgongona, na nĩ ũkĩte ũkagetha Ithaka Ngai witũ, nĩwe wamũheanire kĩgongona. Gĩtũmi gĩake akorwo ũguo mĩaka ĩyo mĩingĩ Ngai witũ nowe ũĩ mũthĩnjĩri, nĩamu twanakũhoya Ngai witũ wĩke ũndũ Ngai, na tondũ ũguo nĩguo ũronire nĩ kwagĩrĩire Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtĩo Ngai witũ, thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi. Maũndũ mothe me moko-inĩ maku Ngai, we nĩwe ndereba ya maũndũ mothe Ngai wakwa, na nĩkĩo ndakwĩhokera mũthenya wa rũciũ Ngai, thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mothe makagĩrĩra nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai witũ, kũrĩa Ngai witũ kũngĩigwo Ngai witũ mĩtego ya ũrĩa mũũru, twamĩtegũra na ũndũ wa hinya na wathani wa thakame ya Jesũ Kristo. Tũkwĩhokete kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, Ngai witũ rathima ngoro cia andũ ao nĩraini kĩgongona, ndamahoera irathimo ciaku mũthĩnjĩri mwega, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ ũgereire ngoro-inĩ cio Ngai witũ mageka maũndũ manene. Ũndũ ũrĩa ingĩkũhoya nĩ atĩ rĩrĩ kĩgongona ũririkanage Ngai witũ mũndũ wothe ũgagwĩte na thĩna Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndoka thiarĩrĩirwo nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa mega kĩgongona. Atumia ndigwa nĩ mathiaga manyitĩte maburana marĩa matumagĩra kĩgongona, arĩa ahũtu Ngai witũ nĩ mathiaga na makaririkania ndungata yaku Petro atĩ nĩ anamahe irio kĩgongona, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai witũ. Mũndũ wothe ũrũgamĩte na Hiramu na Ithaka kĩgongona, angĩgoka mbere yaku Ngai witũ ena thĩna wa kũririkania ũndũ waneka Ngai witũ, ndũkanategere ihoya rĩu Ngai witũ matũrorete na kũngĩ Ngai witũ, ũkamuonia ũthiũ waku Ngai wa arĩa me muoyo, na ũkamũhingĩria ihoya rĩrĩa Ngai witũ agakorwo agĩkũhoya, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera bamĩrĩ ya Barothi kĩgongona, tũũra Ngai witũ ũmarigĩrĩire na ũnene waku Ngai witũ, ikaragia Ngai witũ nyũmba ĩyo mũthĩnjĩri mwega, nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũrĩa Ngai witũ erutagĩra. Ũririkanage Ngai witũ nyũmba yake Ngai, ciana ciake ndacineana thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Ngai witũ, gwatona mũtumia wake Ngai wa arĩa me muoyo, othe ndamaneana thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ũru wothe ũngĩgathugundwo nĩ ũrĩa mũũru kĩgongona, umĩte kũraihu kana gũkuhĩ Ngai witũ, ũkahotwo nĩ hinya wa thakame ya Jesũ Kristo na ũkahurunjũka na njĩra mũgwanja, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Ciana citũ imoko-inĩ maku Ngai, na tondũ Ngai witũ nowe mũthĩnjĩri mũnene na nĩwe ugaga Ngai witũ nĩwe baba wa ciana iria itarĩ aciari Ngai,
mwihoko na kirigiro gitu niwe Ngai witu. Ngai witu kuria ungiona tunyihanyiheirwo ni wendo Ngai witu, uka utuhe wendo Ngai witu. Ndahoya ngwatanĩro ya mahatari nganja gatagati witu Ngai witu, kuiguana kunene kigongona kia matu-ini. Ngai witu kutheanagirira mundu na uria ungi Ngai, naguo roho wa njatũka no Ngai waria me muoyo. Ndaukararia thiini witu kigongona, thiini wa thakame ya Jesu Kristo. Ndetia ngwatanĩro ta yaku na Jesu Kristo na roho mutheru Ngai witu. Gatagati witu ni ndaguthaitha Ngai witu, uka Ngai witu twikagie ũtheri witu Ngai. Rĩrĩa twagubatara Ngai witu tukuonage Ngai, rĩrĩa twagukaĩra Ngai witu ũgetĩka mũkayo witu Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu ũtũikaragia na ũtũmenyagĩrĩre kĩgongona, thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru Jesu Kristo na Ngai ndahona ndacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Ni jude na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia macakaya kuma kũrĩ arata aitũ aingĩ mũno online. No nĩ njũĩ family nĩ irathiĩ na mbere na gũcithoma na iria mũtũmĩte both platform-inĩ, message-inĩ ciao na handũ hangĩ oro hothe. Thiĩ na mbere na kũririkana family ĩno, thiĩ na mbere na kũmahoera, nĩ mabatiĩ mahoya manyu mũno o ta ũrĩa mũkoretwo mũgĩka kuma rĩrĩa mwamamenyire mĩaka 6 ĩrathiĩ. Ngai witũ aromũrathima, nĩ wĩrutĩri wanyu mũnene na mũno makĩria wa gũsupport Isaac hĩndĩ ĩyo arahotete gũkorwo arĩ muoyo, kana ihinda rĩu Ngai witũ arahotete kũmũhe akorwo arĩ muoyo. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega na Ngai witũ akĩmũrathima mũno makĩria. Asanteni sana. Bye bye. Kuondoka kwako kumekuja ghafla, mioyo yetu imevunjika, lakini kumbuka